Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana njitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi. Ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakoide murata na muthikiriria wa rwega rwa mana muthani agocio ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira no ya rwega rwa mana tugithie na mbere na rutani wa maundu maria Ngai araturuta kuhitukira ibuku ria Ruth murango wa 3. Ngai acokagiriria ciana ciake atia ngikorwo Ngai ni acokereirie Ruth na Naomi, ona ithui my brother na my sister no atucokererie. Ona tungikorwo twithe kuriku atia guoko kwa Ngai gutire handu gutangituruta na gutire handu gutangitucomora, tondu Ngai witu ni Ngai uturoraga. Umuthi ndirenda tuone gwathire atia no Ngai ni Ngai wikaga iundu, ni Ngai wikaga maundu makiria maria tungigerera kana maria tungiciria ona makiria maria tungibanga. Ruthu ira niauga mamu ni ngwathika, uria wanjira njike ni ngwika, uria wothe urenda njike ni ngwika, ni ngugia na kindu twitaga wathiki mukinyaniru. Ndigwathika nuthu mamu, ni ngwathika uria wanjira njike. Reke tuone Ngai egwika atia. Na nigetha umenya idea ni ya Ngai, Ngai akuhete idea, ni wega riu we nawe umike wathike completely. Ruthu ni agithii kwi Boazu wathire atia. Tareke tuthome ibuku ria Ruthu 3. Reke nyambiririe muraini wa 7. Muraini wa 7 uraiga atiriri, na riri Boazu riria arikirie kuria na kunywa akiigua ngoro yake ikenete, agithie agikoma hifa-ini ya Bali, nake Ruthu agithie acemete akihumburia maguru make agikoma ho. Utuku gatagatiri Boazu agiukira na ihenya akigarura akimaka ni kuona mutumia akometa maguru-ini make. Agiukira na ihenya niguo mandiko maratwira, akihauka ni kuona mutumia ni ngikoma haha hatirari mundu aumire ku. Njui ukomaga atia ii no ni kuri andu meigirira makorogo mahana murango acio magokira kiroko gutiri mundu ungi mokeria ona kungithia atia, na ni aingi muno makoma ona no maigue maundu marathie na mbere na gutiri undu mangiigua, gutiri kindu kingi mokeria. Na especially andu aria magikoragwo na habit ya kunyua kanyamu meigirira ni meigirira ona mungika atia matingiukira. Boazu ni akoma, ni egukira. Icio nicio ciugo iria Ruth areuria. Ni ikinya ria witikio na ni athika, ni athie ni aguuria maguru ma Boazu, ni akoma hau. Kuri andu aria meciragia ati ni kuri undu wahanikire, aca Ruth athire agikoma hau uria athitwo ni nyineke. Na mandiko marauga ati Boazu utuku gatagati agiukira, na githungu yugaga something startled the man. Message na githungu ndiramita God of something, Ngai muturori, tondu riria Ruthu hau thiini wa gwati ucio kana thiini wa kihinda kiu gia gwitirira noguo niguo guthiaga, nake Ngai agika kiundu agiukiria mundu uyu na ihenya muno. Ndokirire immediately, aca ndokirire immediately. Mandiko matwira atiriri utuku gatagatiri Boazu agiukira na ihenya, ndanokirio ni Ruthu, aca okira ekindu yatumokire. Na kindu kiu nikio turari horo wakio muthenya wa umuthi, ati ni kuri Ngai wa yundu, ni kuri Ngai ukagiria andu, ni kuri Ngai utumaga turorwo ni andu matangiturora, ni kuri Ngai utumaga twendeke ni andu matangitwenda, ni kuri Ngai wikaga yundu riria twihaririria kumwathikira na gutwarana nake, ni kuri Ngai urugamagia andu na gatagati ka makiri agakuoya we, ni kuri Ngai utumaga namba yaku yendeke gukira iria ingi. Ngai uhotanagira ciana ciake
na matharaita ma favor. Goodness na mercy wega no tugira ikurumagirira Ngai agacihuthira na igatuma we wendeke. Ni kuri Ngai muturori. Ngai akirora Ruthu ndaigana gwitikira Boazu akome kinya kiroko mibango ya Ruthu yothe tharare acha amukiririo tuko gatagati amwiririe we ndugekoma ni kuri na mission ni ndrenda urikie ni nie ndagukiria Boazu ndokagira gatagati oro rimwe agiokira niguo mandiko matwira na gikora mutumia maguru-ini make. My brother, my sister, wira waku ni kwihoka Ngai. Wira waku ni gwika uria Ngai arakwira wike. Uria Ngai egwika nigetha kinyanirio undu ucio ri, it is none of your business. Wira waku ni kwihoka Ngai na ngoro yaku yothe na wage gwitirania na ugi waku. Ni kuri kiundu kirirugamia mundu ucio na kirituma korore. Reke tuhoe. Ni twaguthathaia Ngai wa miturire itu ni gutwariria na gutumiriria na kiugo giaku. Ngai wekaga yundu ukarora ciana ciaku na tha. Ngai uturumboyagia no warumboirie Ruthu ndari na uma kana Boaz no okire no we Murungu mutura moyo kimukiria ritwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũrokiria nĩ ũndũ wa my brother na my sister. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa maũndũ mararũgama nĩgetha my brother na my sister mateithĩke na matuĩke a kũrikava. Tondũ wĩ Ngai ũroraga ciana ciaku na ũkamarũgamia. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai wa yũndũ niwe Ngai muturori na reke ngwire ũndũ ũrĩa ũramwĩhokera eke nĩ ekwĩka tondũ nĩ mwĩhokeku. Rathimwo nĩ Ngai. Asante sana. Thank you muno. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya kwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩronithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Murata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.